Oba. Maria iki twari twana tuni. Riu macokire gukwira gwathire atia? Magirirwo ni andu atura na thigari cia iria cikorwo riu hau security ya kambi ya Kinamba. Riu magikigirwo magitwarwo gwa cucu kuria mamaguranite kwa na atumia eri. Cucu ucio no watigirwo twana tukiheo gacuru nigetha toni mari ne hauriku muno tondu twana tunini tutekuria no na twaikarite nyumba ihinda rigana atia? Wiki igiri riu to Ngai wagiteithirie no Ngai wa mateithia no ne makinyua tui tikire ne makinyua tui tu wiki igiri mundu no aikare ena tui ena tumai no diui ne gwakiri no mundu atari tui ndungikiria thiku ndungikiria wiki Ngai ni amateithirie magikioyo magithie makiheo gacuru macokire magicoka makioyo ni mutumia tagwo Peninda Njoki niwe warirwo ni guka thia mandikithi na ritwa ria guka nigetha itu tungikaneneha twende kumwacaria no tugakorwo twina uhuthu wa kumona. Riu mandikithio macokire makirorio ku matwarirwo children home ya Arap Moi Children's Home mathire mari eri no magikinya kuma gitigithukanio alright twena mwari wa ithe witu wi haha ogwitwo Mary Wanjiru Boro kuma kuria Kinangovu na ni umwe waria mateithikite thiini wa tabarira ya njanjo na nitwendaga kuigua kuma hau twamanyitithania gwathire atia na nitugucoka gwika continuation na ndirenda guikaria ro hau tondu macini itu ni ndona ni yakia tawa mutune uguo ni kuga ati manyari ukire tuhore advert tucoke na ni yenda goka understand ati any radio station kana TV station they operate gutari na kindu gitagwo wonjoria ici nicio irehaga revenue niguo andu magakorwo me handu hariku no ingiaga umenye riu ndugakorwo na tabarira icio koguo ugakorwo ugitwamukira na ukamukira matangatho macio ndukarigagwo niti akurathi. Alright, ukuhe o dagika ithatu tucokererie no kwa ihinda riri ndakwira upgrade thimu yaku upgrade TV upgrade gitanda nduthi yaku ona shopping voucher iho ya shiringi 25 na njira nguhi indo ici no to gicokanirie ituike king'otore ohote gwika maundu maigana na back to school ne njue wina nditi. Alright, hora star 292 hash ndiracokereria. Alright, ne pirau kana ni wa gutherukio kana ni mushere fry jamii pishori rice Rorera Kameme TV. God is a God of a second chance. Ngai ne ngai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo ne raugire ngai ne ngai tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Na ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance. Na tondu we muoyo ri ngai no akuhe o hingo ingi. Ngai no akurugamirire o hingo ingi tondu ni ngai wa ihinda ringi. Ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria gukenereruka ringi. Ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu, wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV. Wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48 wegwatira skiza tune tumaini thimwene yaku mothe *811 *48 #.
augaga ndogo nĩ makinya. Ndogo itu nawe mwiroreri wa Kameme TV niyo tuhotithĩtie gukinyukia tugakinyia ihinda rĩngĩ rĩa mambura ma thigũkũ. Kuma gũkũ gwa Kameme TV niĩ Ngina wa Ndurwa ngakwendithĩria mambura mega ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ wĩihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Gugiginyana na doaya higa matondika maigue ginya uore utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Njĩtagwo Milka Njambi na ndoka gũkwendithĩria we mwĩroreri wa Kameme TV a Merry Christmas. Na we mũrata wakwa harĩa hothe ũrĩ na andũ othe mendete nyĩmbo ciakwa. Ihinda rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ tue itua rĩa gwĩka ũndũ ũrĩa mwega na ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru na Ngai akũrathime. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kobokobo ni check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nyina wa Njoroge kũrĩa Vangũro na Kamwangi Parish at large. Ndĩramenyithio ndeto ĩno nĩ Reverend David Gitonga, Vika Kamwangi Parish. Asanti sana ũgeithĩria cirika ciothe. Nĩ tũrĩũka na Njoroge. All right, mũndũ ũranjĩra morning, you deserve an award. You've worked for our nation.
award iria ngwenda kindu kia mbere ni Ngai ahe ugima mwega wa mwiri. Thank you. Ugima mwega wa mwiri na thayo na kang'otore ku mariu eyo ngicoka yuke mundu gwitwo Shega wa A to Z ongeithirie mundu gwitwo mutungatiri kathikania ri turekete mugeithi. Alright, tuthie mwe kwa imwe na ndirenda tuthie turikiririe rugano rwa mwaru wa ithe witu ugwitwo Miro wa Njiru mburu na haya handu hatokire oro wega riu ri muru ugwitwo Sheri wa Kamau kuria Githunguri kuria Elegant Shimao Hardware ni njira ni birthday yake. Happy birthday. Aciarirwo January thutha wa nduthi guku mukuru wao aikiheo kana. Sheri Kamau Elegant Shimao Hardware na geithie mamu wao wa Kamau na Kamau we mwenyewe happy birthday. Na ndwari othe na mena birthday riu happy birthday. Tuthie mwe kwa mwe mwena uri ungi. Father Philip Kehara riu nida reke nginye ngeithi ciaku kuma gwi Shega wanyu Shega wa A to Z. Thank you so much. Aya na ndakwira riu ndirenda tu upgrade TV ita na inegene TV digital ino ni TV ngithoma nginya na ciana itigitio hanini ituike tachi. Twina thimu ya tachi ya ngiri 30. Twina kindu gigwitwo shopping voucher ya ngiri 25 ino wigire supermarket ya Naivas wike shopping ya back to school na maundu macio mangi mothe. Twina kindu gigwitwo gitanda na mukondo tukunengera ngiri 25 wiyo cagure gitanda kiria ukwenda gukuringana na nyumba yaku ira igana. Alright, riu we uwifange uguo ndakwira. Oya thimu yaku tani tuhure. Oya thimu yaku ndirenda gukuonia kuria maundu mega mari. Ucoke gutindanira na andu aria marakuonia maundu maria mega kuria mari no ti andu a mucene. Hura star 292 hash ucoke riu we ucagure kiria ukwenda ni ndakuonia hena TV indo icio ciothe. Ucoke riu urengwo gatakati ga 20 nginya ciringi 59. Aya mwaka uyu mweru ndirenda riu utindanagire na andu aria tu marakuonia mafomu. Andu aria marakurutira wanakutolea form ya kuthokoma. Andu aria marakuonia maundu maria mangituma ume gikiro giki uthie gikiro kiu kingi. No andu amucene andu mataraguteithia delete and block and delete. Twe hamwe ugu niguo tuire na twacoka twiganige kaundu kange ndugatuike ati riu mundu soft riu ati uguo kiki hapana. Riu moka na mwaki na yogoka na mwaki ama ni aji tano moka na mwaki ugoka na mwaki kati guo be wa Njiru ati moka na mwaki na yogoka na ki na mwaki. Yes, no tigwikara hau ati we utiurirage guti mundu wo biru ateremege uri onge githeti guo moka na mwaki ugeka atia mwaka uyu ungi ni uraikarirwo githemba kiuru muno we urathikiriria riu moka na mwaki na yogoka na ki na mwaki na undu ungi ni ngiti gucoka kwenda riu wigage maundu ngoro oko ne magwitire ngui. I'm just giving an example. Magwita ngui na ukamera byo kuagwo ni Land Rover mwajite magwita ngoma ukamera byo ukomagira ki fono itanda gia fono. Yes koguo riu uhoro ucio ukauthira ukaureikia na anybody who is bringing negative energy na ekohe handu raikara gora tuirio hinyiriirio umagara na ihinda ria kuma irimu. Tere wa Njiru itu riu ri ni tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu riu mundu ugwitwo kairitu gakanyu gwitwo Wairimu. Riu Wairimu ajirire ku ena Ikuru na riu riu mwakiguire ati ta family mwakiona mwana wanyu. Twaiguire twakena muno tukira Ngai ni wega ni tondu ona ndathingata muno na ngigeragira mauritu maingi. Ngai ni atumire
nyume na hotani twi hamwe na inyuĩ na Ngai na Jesu na roho atutongoretie tondu ndwakuire ngoro ndiakuire ngoro wewe hau ona hakiko heke ndukwenda thiini wa mwaka uyu gutire gya gukua ngoro mwire tu ugwitwo Wanjiru bana mutumia ugwitwo Wanjiru aturite atuthumbũrĩte na riu ni twambite tukona mware wa nyina ugwitwo Virginia wa Irimu ucieho riu ri morite mari eri Susan wa Ndego acio riu ni wa makiseparate wa Irimu na wa Ndego magitwarwo into different children's home ndetigu matwarirwo eno gwitwo Arap Moi magicoka magicoparitwo ito tiyo kuria wa Ndego ari na nikio tukiri haha kindu kia mbere ukire kwamba gucokeria Ngai ngatho ana hamwe Kameme na timu ya Njanjo wa keri are riu tuthie na mbere na gwetha Susan wa Ndego mwatwarirwo Arap Moi children's home mwena your sister Virginia wa Irimu ne maronanirie na Wanjiru wao na family wengi riu we niwe turariguo kuria we uri wa Irimu agwire moko-ini mao maitu ndoiga atiriri riu hindi iyo ni ata children's home athire kwa mutumia ukoragwo na ikuru na no kuvario na riu agikiadaptwo na ngwicio na matigitwaranaga uru aca ni ega biu na ni mwagithire mugikimona ari mundu uri ukoragwo na mwana wanyu mutihotete guthii ni mugubanga karugendo tondu kau karakiri December no mwana wanyu ni mwakionanire alright we wish you all the best haya riu we nawe mundu ugwitwo Susan wa Ndego niwe turetha your sister tagwo wa Irimu matigitwo maigana atia kau kanikari na Virginia rora ukinyia miaka 2 wa Ndego ari na mieri 6 koguo wa Ndego niko kari kanini no ngwiciria ni macokire matwaro ku children's home ni maikarange ni macokire gukonana kana maseparatiro biu mationanire ringi alright na twenda kwaria mwiri tugitwo Susan wa Ndego we mwaseparatiro na your sister Virginia wa Irimu mwatigitwo nyumba kahinda ka wiki ta igiri uguo kuria kundu gwitagwo atia Kinamba Naivasha mugituika rescued mugitwarwo Arap Moi children's home agakorwo ni uratoigua na we niwe wari karia kanini wari 6 months old family yanyu your sister ni aragwetha Virginia wa Irimu mundu gwitwo Mire Wanjiru eguku alright ndera ukunengera kanya waririe your sister Susan wa Ndego na hitoko ni acenjirio ritwa ndienda kwariria Susan wa Ndego ndiakwariria wi hari uri ni tutige tuthinikite muno tukarigwo kuria wathire no ngitucokera no tukene tondu Virginia ura mwatwaritwo nake children home na ikuru ni turonanirie nake niguo tutiwe hari uri no Ngai ni oi hari uri ni kaba Ngai tu angikuhe wendo ucio nigetha uke nigetha tuonithanio nawe ni maninyari na timu ya Njanjo na Nungari na koguo Ngai ni ukurathima amen itho ti gukua ngoro we kwanja Wanjiru we nduri wa gukua ngoro ni ndikua ngoro guku ni ukangete muno na nduconoka ya gututhumbura niguo uyu mwana wa Ndego tugukimwona ni eguka kana athire kwa Ndego kana athire kuno tukumwona tondu no wa Ndego and twaigua ati athie ti mami wathie kwethamba uguo twera gwathie kwa Ndego kana wathire kwa Ndego wherever you are Susan wa Ndego mwako ni turagwita umire thiini wa ritwa ria Jesu amen riu ri uthie ungeithanirie na ugeithie wa Irimu wanyu ari na mwiyumiririe mwana wanyu no ekuoneka nitiguo na ringwiritwo ni muthuri ndi mugeithie muthuri wakwa Joseph Mburu ni akonjite ndimugeithie niguo na kaitu kaundite mwari wa maitu ni karahurire thimu yuge gwa cucu wao Kinamba karanjirite ndoka ngeithie maninyari na ngeithie tangathia Kameme thank you so much ni twagaithika ithuothe na riu ni njui no uri ukaringi ha niguka ringi ni wa kunengera wa Ndego gicoka au njokie ngatho ndina kindu njui ngatho icokagia mundu na kindu riu ri ndukanatinde ugithumbuka na kindu mwana witu fata ni uka ni wona uguo wagweta waiga ni thengio na watohoera waiga ati tuture turi arathime niguo riu ona riu kiu nikio kindu kiria tungienda tauni unginjira ati ungija uhoera ihoya ririku Ngai aguturia na wendo ucio to ni wendo munene to naguka ni atwira riria twarera gwagatwira o noguo murarerwo noguo murakura noguo na bururi ukuraga na ni mugathi ma ofisi manene
na nä må kuo må gathiä na må gakoraga andå ega na andå mombätwo nawe na ngoro njega na ngoro cia tha o ta inyuĩ nä guo rĩu nĩti akĩhoerwo nginya mĩaka mĩingĩ rĩu koguo mũndũ wĩna ũrogi wake ũrĩa ndakoroga manyarĩ awĩkie kĩ awĩkie rũĩ ithe tiguo rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ũcoke mwena ũrĩa rĩu ũthiĩ mwaria na nũngari ũguo ũthiĩte na we nĩ njũĩ niĩ kĩndũ kĩrakũhoera mwaka Ngai akũrathime ũgima mwega wa mwĩrĩ na arathime we na famĩlĩ yaku amen thank you nĩ mũrathimwo nĩ Ngai na amũtũrie na wendo ũcio na mũtũrĩa mũrigicĩirie na thakame yake haleluya mwathani agocwo amen tũthiĩte oro wega rĩu ũcio ũngĩ aroge gĩtĩ kĩu na ũcio ũngĩ rĩu aroge na maitũ ũroge haha ũguo alright tũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrenda ngũririkanie ũingĩre thĩinĩ wa Soko Mulwa maũndũ magĩrire mũno ndĩrenda we ũhũre star 292 hash wahũra star 292 hash kĩndũ kĩa mbere ũgũkora nĩ thimũ ũramba ũgakora TV ya 15,000 thimũ ya ngiri 25 gĩtanda na mũkondoro cia ngiri 25 cio tũrakũnengera ciĩkaci na icio nĩ ũkũnengera wĩkaci angĩkorwo nĩ ũkwenda wiki ĩno ya gũcokia ciana thukuru haya shopping voucher ya ngiri 25 haya kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi ya ngiri 25 hũra star 292 hash na tamaka ũrarengwo gabaũ tu kana ciringi 30 kana 40 haya na he mũndũ wanyandĩkĩra message anjĩra he mũndũ ũrengetwo mũtwe ndananjĩra nĩkũ aya aranjĩra atĩ he kũndũ kũretwo nĩ Kĩrũngũrũ gwĩ kĩndũ gwĩtagwo Kĩrũngũrũ Jandara kana nĩ Ũthĩĩrũ I think tũrĩ na kĩeha nĩ tondũ wa mwanake wĩtagwo Kibe gũtinio mũtwe ta ng'ombe Kambũrũ rĩu ndinamenya wega ndanjĩra he mũndũ inyuĩ mwĩkũruta ndũmĩrai message mũnjĩre kana ũhoro ũyũ nĩ wama kana kũrathiĩ atĩa alright wama nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Kahawa Sukari thank you so much anjĩra gũgeithĩrie Bishop wa Embu Bishop Kimani na Ndung'u na andũ othe a Embu thank you so much aya na tugire mwaka mwerũ nĩ mwaka mwerũ maũndũ marĩa maratũhinyagĩrĩria mau nĩ mathiru tu focus marĩa me mbere no kaũndũ kangĩ ndakwĩra ũikare we yũmĩte ta kahuno ka ndengũ no gaikara ta gathangaraitĩ ũngĩtua gũkahutia gathiaga kegaragaria gagũtigĩra mĩigua ndũgetĩkĩre gũteremwo nĩ mũndũ mwaka ũyũ heri andĩko rĩigĩte wahũrwo ikobi rĩrĩ ũkaneana rĩrĩ rĩngĩ we mwega kwega we ũrana atĩa tũneane ikobi mwena ũyũ ũngĩ niĩ yakwa nĩ ndĩranemwo ona nĩreke nemwo nĩ ũkĩrĩikia ũgacemania na rĩakwa igũrũ na kwaja memerĩ na ngundi tondũ ndĩronire anga rĩu andũ matirĩ mwĩki wega matirĩ andũ matirĩ ngatho andũ matirĩ mwĩki wega ũgaikara gatagatha-ngaraitĩ mũndũ akũrenga nawe ũkamũrenga ndũrĩ na wĩra wake akĩkũrenga nawe ũkamũrenga okorera kwariria nawe ũgatiga kũmwarĩria nĩndakoragwo ũkuĩire rĩera nĩ rĩera nĩ rĩa Ngai mũndũ ũngĩ ũrahiũrire atĩ mwaka ũyũ mũndũ wa mũruma irumi cia matano arĩ mũruma cia 700 okay ndikĩoĩ nĩ atĩa ndiũ kana mũndũ ũcio rĩu rĩ ndamũrogora rĩ anjerethera karũgano gake rĩ ndĩrona anga nĩ ateremetwo mũno anga nĩ ateremetwo biũ ũcio ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ keyũmĩrĩrie mũndũ gwĩtwo Rafael Munge wa People Daily aranjĩra ngeithie mama mbaũ kũrĩa Ranete na all ũtugĩ choir members wewe wa choir ĩrĩkũ mũndũ gwĩtwo etagwo Munge wa People Daily alright na rĩu mwaka ũyũ ũmenye atĩ maandĩko tũthomire maandĩko ngũthomere maandĩko ndĩtiga ndĩ mathomere maandĩko nĩ wega ĩni maandĩko maroiga atĩrĩrĩ do not ngũmũthomera na magĩthũngũ but forget all past things. It is nothing compared to what I am going to do. Tiga gũcoka kũririkana o maũndũ marĩa marahĩtũkire nĩ tondũ niĩ Ngai nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ maũndũ marĩa maragũturirie ngoro kana maũndũ marĩa mararĩ kuo ma last year riganĩrwo tondũ he ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai arenda gwĩka atĩa gwĩka tũthiĩ kwĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu werĩ wĩtagwo ngĩtwo Priscilla Mugure Priscilla Mugure kuma kũ
kuma kwa Michael. Kwa Michael. Ino ya Githunguri. Michael wari u. Ita makadio ni gwito ni banana. Nuku ni guthi ne guthi guikara. No tuli menya Michael wari u. Riu ri boka gwetha u. Ndoka gwetha kairitu gakwa ni kwa first born. Yetagwo Caroline Mugure. Caroline. Mugure. Na yoretwo Mugure. How? Letwa yake original ni Mugure. Ewe na yake original. O Mugure. Rurenda mutwire no netagwo Tani. Watwire u. Mwa fafao. Ne guthimithia wathimithie kana ne gwikora wekori. Tamaga ne gwikora. Ugikora mamu aho. Na arume ne hareka undu makoragwo reke arume ati wetu o tamaitu. Ajiraga atiriri. Ajiraga ngwendete to witagwo ta mami. Riu ni ihe ni twagiriu ni gukorwo tukieherera 2026 ni ria tumandu aingi mathue. Niguo. Ati wetu o ta mami. Ikai. All right. Leuri. No muri hamwe. Ai, asa, nyakeriko. Kahora dikiuma na uri. Leuri okay ni sawa. Leuri kamugure gaka gaciarirwo ri. Aciarirwo 1999. 1999. 1999 mweri 29 ni wetano. Oyo akiri mundu mugima. Ni mundu mugima. Orire ri. Darorire tene orire riri mweri 5 wa 10 mwaka urathirire ena mieri akahingia mieri na mweri 5 na riu ena miaka igana kuma 99 ena kindu 26 riu uyu akiri mundu mugima ni arari muhiku asa ona ndari mwana muraikaraga nake witwana to igana ithatu kuma gwe itha wa Mugure kana ne asa ngire muhiku kwa Michael akiri kuhika ane kuhika riu guku nikuo wathire okyo yatwirikana kana woire kamwe kai manyari ketutige no horocio na dio akani thire mu riu ri leke tucoke ha Mugure ri niki gutuma mwana uyu ri niki arekaga ne oraga karo ne ikaraga agithiaga no rai ne acokaga ne ahoyaga nginya thimu akahurira ntakomunikita niki kimuthumburaga tundu turia tuyo ni ndikane kuhota kukwirira haha no ni ndaigana hau totigana tu na hau ni ndeiturwa ni ndamera tondu riri he undu ungigweta ningi tuthukia kundu kumwe kana no ni ndera ndamera makwire ndaiga tungiugira ndirenda tugire ha tungiugira ha gite tuthukie kundu kumwe na ndienda goguo aikoneka undu kangire ningi ti kurehe kangirehe ni ni mwenyewe ndirona he mwana wakwa no njuge no ruwe no hena koguo reke tuge hena gathina karia gatumite Karo aikare akiuraga ne gathina ko gake ge thiini kawathe kana asati ndare na wathe no ni hari kwina kindu ahuthagira ni kaundu takaugo ndukamake tondu riu ri to wakura huthira neige koguo ndukamake na niguo tumenya atiri tukuruthia Karoku riu riu ona gwiciria ni undu munene ti undu munene riu marahuthira ingi muno no Ngai nacoka kamateithie magatiga tondu maracirira methugwiti-ini cookies-ini ndonire ngiraruo na ngima ingi cai-ini ingiranyuo kanyamu gake karetwo vape karekwo guo gakagucio ni nyingi na ni hari ingi ningirekirwo nyamu-ini ino ya riri ino padi ino makamikira riu akanyua na thiini kwena ngoma ina ngoma ndikana ni uraigua horo cio tano riu akakorwo muri mundu ucio ranunga njohi kana dawa icio no athire amikira padi-ini yekirwo riu iramukunuka na rungu riu ri ndukamake Karo Ngai ni akumuteithia na tondu Ngai akohete mwana ucio atuike kirathimo ri agokioneka noneka ri arehwo tumurorie ku counseling hanini
etiko riu ndenda riu wiki oguo umwaririe hari ari na ndukamake na towe wiki ndenda kwamba gukumiria ngwire towe wiki muciari wina mwana urahuthira nyamu cia muthemba ucio ni marahuthira ingi no Ngai ni agukimateithia Ngai ni akumateithia tucoke tuigana atia ni anene tondu ni last born ekite form 4 kumbe ni andu agima no yangi me chonjo riu ri ndugakimake na ndukagitoro ni njui ni haritu but ni haritu ndenda warie Karo ekwenda kwa Karo ndari na uru ndukiria kiramakia ni riri manyari nona ni ahuragira thimu na ndare kuma hindi ria thire nona ndare ahurira nduga korwo ndi already pio guoko gwaku ni kworio ni kuu kworio ni kuriku ni guku tawe guoko gwaku na iguru riu ri ithe ndowe ni kuri Ngai na no Ngai ni ndanona Ngai akirehe nginya andu morire miaka ya 1930 maikarite wikarite ndeta mwira we Ngai niwe waheire Karo eta kirathimo ndamwita kirathimo na ndegukua prematurely thiini wa ritwa ria Jesu ndehera mwana uyu ucoke mukure ukombo-ini ucio koragwo thiini waguo mugambo uyu wongerere mururumo akorwo nginya haria ari ni mugambo uyu undehere mwana uyu etakeheo gia thiguku ya mwaka mweru thiini wa ritwa ria Jesu Karo ndagwita ucoke na mucii amen nda oguo woete guoko were Ngai we Ngai he thayu ngometa kana ni njui mwana wakwa ni eguka amen na giconoko giki ngoragwo nakio unjehererie tondu tini ndacagurire ni gwikora Ngai njiguira tha umuthi ndikuma haitari na kirathimo giaku amen riu ritamaka uria Ngai aguteithitie ona nduhana gukura uru gucoke riu ningi nake riu nayo saitani yuke we mwana ndugetikire undu ucio gugukua we hamwe no na wina tona tungi twega riu ndenda Karo agukora wi chonjo waikara guo na riu muthi niki uria ukaigua wega nguku nyendete nguku uthio hiukire nguku muzaya kuo akoragwo wira ukawa muthi ni agugiuka uria nguku na ngima kana mucere uria thani uria nginya uria thani cigana kai ndiria muno emwe riu muthende hure cigana igiri ukometa mundu mukigu umuthi ukometa mundu mukigu tondu Ngai ni ararehe mwana ucio amen no ndagutheca njanjo nginya no atheka uratheka ukiriraga taumire no thank you muno manyari Ngai akurathime na Karo kariu ukanjira Karo akiri mundu mwega ti angikorwo arakioneka riu niki kiratuma wikire nganja Karo we uke we all right ndenda so chalo ndehera mundu wa soko muru atomunengera indo ciake all right thank you so much guko nigwa kameme kayo ka muingi ni ku deal na maundu maya ndehagirwo ni atumia aya na Ngai akiri mwega aya ni aitu na ngacokeria ngatho Media Max na Kameme na nene aitu ni tondu wa kuheana muthenya wa umuthi ati andu aya tutimarehegia ona andu tumarutire wira wao Ngai witu aroheo ugoci aya riu twi no ngihaha uguo na turutagira othe onokorwo tia riu tia ruriri rwitu no ni a Kenya we are all Kenyans twina mama we haha mama jambo na naitwa nani naitwa Rebecca nani Ongoche ni Kanori wewe ni wa kutoka wapi Western uriho uri Maram hapo Muhaya Muhaya na nyinyi mnasalimiana aje wale wanasalimiana uri Muramu uri Muramu yote uriho ndio kabisa
Sasa karibu sana. Wewe pia ni Mkenya, wewe ni wetu. Wewe kwa majina umesema unaitwa? Naitwa Rebecca Ongoche Nikanori. Rebecca. Nikanori. Rebecca. Hiyo ingine? Ongoche. O-N-G-O-C-H-E. Ongoche. Nikanori. Mundu wa Sokomura no amure. Uyu nura waku makora kodo gwetwa? Magetaru. Kawage okawe yureti atia. We no rume moigi atia. Igana uguo niguo tukoragwo. Aria tuigana uguo tutire guoya. Aria muigana uguo. Na no kali. Ni mukamwe yureti ta Jesse. Na mundu kuria kindu giake. Gutari na itheru. Na kaundu kamwe ba we buka. Mundu wake gakwira ni unorire muno. Umwire nyama cia mwiri waku iria igukira mwena wake muhaka wago wake arenge na banga. Hau naho. Twe hamwe. Ati arenge na ki? No akorocio mwena waku ri. Na ndumwirite agukuire ri. Arakuria ki? Mwako twiga gutire gia gutinda tugiteremwo ni andu. Ti atinda guterema hau. Na we utari na nyama. Mundu akwira ni uhinjire muno akuria tire. Arendo onore mukamuria ndithe. Tondu andu aya ni mekuraga andu aria angĩ nĩ stress. Rĩu yanga ningĩ ti nyũngari ngũcemanagia nayo atĩ ũgĩteng'era bara ta mũgũrũki. Kana rĩu no igua tũteguire mũtumia ũrakuire ategĩkwo. Akĩongererwo kĩrĩa njikarĩro ĩretwo BBL. Na wekĩrwo BBL ndũraikara thĩ ũrakoma ona wakuo ndũngĩthiĩ na matatũ kana ũkombore gĩtĩ ũkome ũguo. We kiria Ngai akuhete kana ne nene ni ciaku akoro ne takagima 10 ni sawa ni gaku twe hamwe na he mundu ukenagio no uguo hana haya nginya kangima koiga ningi iria ati ici cia iria ngani kito nini ningi wadi kuongererwo ningi ndiongererwo ningi nini wachana na wao anyway mwore wa itha bitu we mwega ni mwega muno uhoro waku wetagwo Jesu wa boy kumaku kuma gitaru riu maikorofoni yaku rera kumiera kuma gitaru riu ri ukihura star tata sokera star 292 hash ukigwa manyari oiga ngigwa manyari uga Joyce ni wali afocha ukigwa manyari oiga hura star 292 hash nayo giathika gisagura ikindehera hau maundu maingi harira hale nduthi hale kiri uyo kiuga kiri urenda niki ndendaga vocha na riu niwe nie ndi nayo ati hanyu hetagwo ki gitaru gitaru riu ri ikiri haha na kuni kuri Naivas ni hale ni hale egikuyu ni kuri Naivas egikuyu gutire ni hege koragwo Tilisi ni kura ihu kana Tilisi ni kura okwenda riku guku tauni ko tauni dukureka kunengere vocha ino amiona riu thie ugire tuindo twaku turi ukwenda riu wena twana twaku tuigana atia ndina CBC karathi grade 3 haha niwe Ngai riu hau githe nduguthie wiki ati niguthie na njigire ku mwere tuindo kana ni kiratu kana ni ndu kiratu mabuku kila kitu haha ndakiona Ngai na mwaka mweru na niciringi na photo cia riki sere ciringi 49 ke kana harukia hau tadio wega na Ngai akurathime mundu mwe mukeni nawe kwanja ukiri mundu mukeni nawe ni njwe ni uri ukaringi guku ni ngukaringi na ringi uyira thimu kana TV kana TV kwanja riko thengio mwana witu na ndakena muno na kendekerie mutumia uyu Ngai arathime kameme muno amen atete mwana we ora tuthikiriria ta hura star 292 hash ukorwo we mundu wi chonjo ucagure kiria we ukwenda ta mutumia ucio ucio athie gwika shopping. Aya, my sister Rebecca, umetoka wapi? Mimi nimetoka Kasarani. Kasarani hapo maternity. Huyo ni alright, Kasarani. Tuko na yeye. Mko na yeye. Achukue hiyo microphone. Wewe mwega mwana wa ithe itu? Uhoro waku? Ni mwega. Mutumia uyu ati no urita wake? Nega shosho gake. Getagwo atia? Stacy Nikanori. Stacy Nikanori. Muikaraga nake kuria Kasarani? Asa ni njikara Kiambu. No ni murata waku? Asa ni relative. Tondu kairitu kau kangijita shosho kau korite.
Todo kurathi atia. Todo nyina akaire tukakorete ri ni muiritu wa my brother. Ni mwana my brother akahika kwa mutumia kwa akahikio ni mwana kwa mutumia uyu. No ndari hone ahurukite. Sasa nimeelewa hiyo yote amenielezea. Sawa. Sasa mtoto amepotea. Huo wewe nawe agegwita atia? Mwana ucio agita susu. Agegwita susu. Na akagitoyo atia? Agimwita susu. Susu. Na nyinyi wote ni susu ya huyo mtoto. Ya Stacy. Sasa nataka ulikuja na picha ya Stacy. Lakini iko kwa picha nimepatia sawa, usijali. Haya, shaka tuharurukirie bisha hiyo ya Stacy Nkanori sahi shosho. Nataka uambie uite huo mtoto umwambie uko hapa mahali popote. Ako na miaka mingapi? 16. Kwa hivyo anaingia form 3. Anaingia form 3. Ni nini inaweza kuwa ni shida? Sasa angalia pale nyuma, huo ndio huo mtoto, angalia pale nyuma. Ndio huyo. Haya, inaweza kuwa shida ilikuwa nini? Hakunanga shida, yani ni grupu ya kutembelea ndani. Okay. Sasa marafiki kuingia kutoka. Mwambie tu arudi nyumbani. Stacy na kuita urudi nyumbani uende shule. Mwambie anaenda form 3. Si ndio? Na kuomba urudi shule, urudi nyumbani uende shule. Wacha kujificha huko nje. All right. Shosho. Dokiagelia mwana naye. Stacy. Wewe nakusihi mwanangu. Rudi shule, rudi ndio nini una wakati wa kurudi shule. Hata kama kuna mashida unapitia, rudi tu, tutaongea pamoja na tutasaidiana, sababu huko nje hakuna usaidizi. Ni Stacy, mimi nilikuwa naona tu nyota yako inang'aa, lakini shetani naye anajaribu ndio usifike mahali roho yako ingetaka. Mwambie arudi nyumbani. Rudi nyumbani tu Stacy, nakusihi. Alright. Kama kuna mtu yeyote ambaye ameona Stacy Nkanori, amwambie shosho wake wawili wako hapa Kameme wanamtafuta. Anaongea Kiswahili? Anaongea Kiswahili peke yake. Hiyo ndiye anajua sana. Okay. Lakini Kiingereza pia anaongea. Nasema kuna lugha ya mama anajua yote? Anasikianga zote, Kikuyu na Kiluya. Sasa ni vile sasa tunakaa naye Mluya, lakini anasikianga zote. All right. Sasa wewe Stacy Nkanori, mahali upo si mahali pazuri sana. Wewe rudi nyumbani tumalize shule, alafu hiyo maneno mengine tuendelee nayo. Ama namna gani? Nasikia ni nani aliaga? Baba yake ndiye ameaga. Na huyo ndiye alikuwa tu huyo kijana peke yake. Sasa huyu aliaga mwaka gani? 2016. Aliwaka kama tutoto tuko tudogo. Sasa mimi ndio nimelea. Mumeng'ang'ana. Na sasa ako Stacy ndiye alikuwa wa kwanza. Stacy ndiye wa kwanza, na kuna mwingine pia alikuwa grade 7. Okay. Tunaomba Mungu alete huyu mtoto Stacy Nkanori aweze kurudi nyumbani. Stacy, mahali popote upo, kama unasikia hii sauti, kama kuna mtu ambaye amesikia hii sauti, ambie Stacy Nkanori tunamhitaji hapa Kameme. All right, thank you. Mbarikiwe sana. Amen. Sasa sisi kazi tumeanza na huwa tulipishi. Muwe na imani ya kwamba tutapata mtoto wenu. Amen. Na tuendelee na kuomba. Ni hii stage ambayo imeshika watoto wanakuwa. Mbarikiwe sana. Asante. Haya. Nashukuru. Negwa. Jogo washira. Naona tumakora kwa Mariamu. Tumemaliza sasa, mnaweza toka. Wewe kwa nini uko? Kiabu. Haya, na wewe kwenu ni Western? Na lakini
Nairobi. Lakini kule original. All right, thank you. Aya, watu wakae kwa upendo. Wanasiasa ndio huwa wanakuja kutenganisha watu, wanawaambia wewe ni Mluya, wewe ni Mkikuyu. Washinde. Aya, njogwa washirana wana atwasi. Omwe ni mukiabu. Mwiretu wake akahika guku. Riu wothe ni cucu wakana kaumaretha. Riu ndikanona andu ni maikaraga hamwe. Tariu kuria guikaraga ni njui ringi ni iba waku ringi ti mugikuyu. No tuikaraga hamwe. No ateti nio moka. Ya washira. Andu ni amwe. Ateti nio mokaga. Gutigithora na andu. Makamera we. Makabia kumaririkania wewe wa rugongo riku uguo maundu ta mau. Na ninge mayoka kuga ati anga riu ningi ati anga ningi ganga kwena Mount Kenya anga East. Ati kwena East na West. Na West. Riu o ateti. Kuguruka mundu bakarehe kindu kia mure. No wewe umagara haha wathii kugura kire urathi kugura duka-ini ri ndubatara kumenya kana ucio ni mumiru kana ni muembu kana ni mutharaka. We uramenya urakora ri mu Kenya. Exactly. Taru ndironire mwana kyo ngirareheirwo fare ni andu. Matatu-ini. Ikangarire undu kumuhutia ringi. Ona ria matatu we kuite andu a mithemba yothe na maracangana maramurihira. Uguo ithi ni tukwenda tumenye tutiagi ni kugayukani niguo ni na ngikindira horo ucio makiria ri ona kuria haria wana tucerera kuria Ufanisi Beauty College ri exactly arutu aria tukoragwo no kuure ni akuma all walks of life na all regions cia bururi uyu to thiino wa Mount Kenya na mukamathomithia equally. Yes. Equal opportunities. Yes. Kiugone kiu equal opportunities. Yes. Gwiciria undu ucio niguo twagirirwo ni kurimira muno makiria na daimono yako garania andu aria angi ethire irotoma. Yes. Katika jina la Yesu. Urera gutiga ha uthome mohoro na nie ngoro ndaikiria hanini njoke ndekie na njanjo. We na tuthikiriria indo ici ciothe ni cia ku upgrade your phone au upgrade TV gitanda ke gitwe gwetwo nduthi hura star 292 hash o honige twina shopping voucher ya 25,000 Kenya shillings hura star 292 hash okuregwo o gafau kana thate kana 40 oguo tu over to you Njogu wa shira ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũka. Urerorera Kameme TV. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial star 811 star 615 hash. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Moya Pishori rice, where quality begins.